Tucio mwanya murori ngunyite ugeni muthenya wa umuthi njeta kumuhea maingi na ndiha ithenya-ini ria muhea maingi media oro hamwe na Central Media. Muthenya wa umuthi I have a special visitor na muthenya wa umuthi tuko tukierereria uhoro wigie ugima mwega wa meciria na no ugima mwega wa mwiri bado na no tuko tukirereria hihi maundu ma mental health na githungu. Ni tukiwe thaa ici mahinda ni marituheire ya Kenya muno andu mako makigerera maundu maingi kwina nginya maundu ma divorce maundu ma gutiga mawira maundu maundu ni maingi makoretwo makihanikira mu Kenya wa kawaida na nikio ngirehire mutarani haha kana counselor tuko tuki dig deep into mental health issues iria cira affect andu uria ungimenya wina mental health issue uria ungimenya ni wingirire depression utekumenya na uria ungihota nginya ku overcome maundu macio mothe no hoto uko ugicokanira ugima waku mwega wa meciria ukorwo ukiri sawa no hokirikane tuna kambuni ya Zani Properties ni tukwendagiria migunda kuria mwena wa Malindi kuria mwena wa Matu na thogora ni mufacire tariu kuria Malindi cirathie na 100,000 peke yake na weekend ino tuna site visit kuria mwena wa Matu ni ciringi 280 na waigirira 20% icigi wako ukiriha kahora wako ukirikia kuoni brot yaku mutekera kumahurira namba ya thimu ino iragera haha screen-ini riu reke twambe tugeithio ni mugeni witu uhoro waku ni mwega muno ona wako ti muru ngodogeithio mwiroreri ucoke umunyite ugeni no kimwiro ria witagwo thank you muno muhea mwiroreri wa muhea wa maingi media ni ndakugeithia muno na ni ndacokia ngatho muno ni kuheo kahinda gaka njitagwo Masi wa Gathuita ni ndi mutarani na ndi mwarimu wa utarani ni ndutanaga institution nyingi na cia TVET na turutanaga kuma certificate na tukarutana diploma ya counseling na mundu angikienda ku advance maundu macio no ahote ku advance agereire moko-ini maitu na riria itarathomithia ngoragwo ngiariria andu kiumbe ona grupu cia andu na kana ona makanitha ni tondu ndi mwitigiri Ngai na ni nyendete Ngai koguo wi karibu muno na ukatwaranirie toguo muhea uga uyu ni uhoro wi nama ni tugumeire na ni turenda kumenya ni atia tungika nigetha tugiriririe maundu macio. Wow. No na uri fluent on camera. I think it's not the first time. Ti hindi ya mbere maya ni maundu twikaga ni tondu ta mutarani ni ukuhota ni ukwenda kwariria andu na arafu riu ndi mwarimu ri ni ndirakiaria na andu a mithemba yothe niraria andu mithemba yothe no agweta grupu nyingi muno makiria no hena grupu ndinaigua wa gweta grupu ya andu aya me hiko-ini like couples onacio no maheaga services icio cia kumatara kumarora kumathurima riria turaria uhoro wa andu othe ri ni turaria uhoro wa acio nginya acio koguo twanjagia kuma mwana wa miaka 3 mwana wa miaka 3 ni kuri uria tumwikaga ni kuri nyamu twitaga child therapy tukahuthira toys na tugateithia mwana ucio ku overcome maundu maria mangikorwo makimugumira kuma mwana wa miaka 3 nginya mwana wa miaka 11 na kuma miaka 11 riri now those are getting into the teenage na wacio ni kumariria tumaragiria na tugaki oso kwariria andu mari hiko-ini koguo twaragiria andu a mithemba yothe nyona aria mararitaya tondu no kuri maundu maria mamagumeire tondu uhoro wa ugima wa mwiri ri no toria twagirirwo guthiaga check up cia mwiri I mean ugima wa meciria no toria tungihota guthie kana tuthiaga kurorwo mwiri uria tuhana tukarorwo magego tukarorwo mahindi tukarorwo atia koguo uhoro wa ugima wa meciria onaguo ni undu urahutia mundu wothe tondu ni maundu maria makoragwo ni undu turagerera o muthenya ni ndamaka tondu rindi ya uga atiriri na ndikandiroria ciuria ici the right time no tondu nigioka ri kenjurie nginya mwana wa miaka 3 no akorwo akigerera maundu tigona ta mwana wa miaka 3 ona mwana wenda nginya mwana wenda tondu uria gwikaga ri ithwe turi product kana ithwe tumite hari wana-ini witu na turi uria turi ni tondu uria twari twi ciana uria twarorirwo ni aciari aitu kana aria maturoraga ri
uguo niguo twakuire nginya ugima-ini witu niguo koguo hindi ira turaria uhoro wa mwana wa miaka 3 miaka 5 miaka 6 ringi mwana ucio ari in an environment kana mazingira aracautirwo koguo mwana ucio ri ndarakena na ni ukuona mwana ucio nginya emotions kana uri araigua ni iguaga uru koguo mwana ucio ni agiriire kuheo an environment angihota ku express emotions ciake na nikio tweragwo riria twari anini twahuragwo na tukerwo warira nigukuhura ri ororo guo ri tukimenyera gukiraga no riria mwana ucio express na nyamu iria tumwe nginya ni tumeigagira muthanga ungirora mwana munini ri ungimuiga handu hena tiri atengagirira tiri kana muthanga ucio ni undu umwe mahotaga ku express maundu mao koguo nikio ndauga tuhotaga kurora andu othe all age brackets yes na no wega tukithikurikiria tukumera uria magikunyita na tondu andu megukura ni maragerera maundu maingi muno na ni maremetwo kwaria na ngiona matiikaga ni maragerera na nikio muthenya wa umuthi ri ndiure tubangiire no ni ngwiciria no nyende muno tuko tukiaria uhoro wa depression how it starts kiria gitumaga mundu agie depression uria ungimenya winayo like take us through depression tuike topic ya muthenya wa umuthi mwiroreri nigetha muthenya ucio ngiri tuke tuitwariririe kindu kingi na kingi na ukiroragera ri no ukorwo gituhe maoni maku mwena wa comment section no wakoo kiuria ciuria ciaku twa gucokeria in the next interview. Thank you muno. Tukiaria uhoro wa ugima wa meciria ri ugima wa meciria ni umwe wa kurora wellness ya mundu kana mundu e wothe riria turarora riria wathie thibitari warorwo wekwo check up ya maundu mothe ri ni wagiriire kurorwo ona ugima wa meciria nigetha umenywo wiha kana ni we sawa kana nduri sawa na riria turaria uhoro wa depression ri depression ni mood disorder kana moods ni mawigwi uria ureigua we uria urethikiririo kaigua na depression ri ni murimu umwe wa mirimu mingi ya meciria koguo ti hindi ria yothe mundu ari na gathina ka meciria tungiuga ena depression ni tondu hari mirimu ingi wonaga mundu ringi nginya ni ararogota maratathi riria wona mundu ni anjia kurogota maratathi ni arona ta aratengerio iyo ni mirimu ingi koguo iyo ti depression iyo ni murimu ungi wa meciria no tondu muthi tukwaria uhoro wa depression ri ngicokere njugi ati ni murimu wa uria we uraigua kana uria the feelings uria ura feel tondu depression e maundu meri depression e mwena wa thi na e mwena wa iguru na niyo ungithie kwi psychiatrist no amite bipolar tondu eporo imwe ya iguru riria mundu ari na gikeno kiingi muno agakorwo nginya no ake nyumba ya igorofa ya maratathi ni uria na energy nyingi no kuri hindi ingi mundu cia gukorwo ethi muno ndarenda kwaria ona ndarenda kuma nyumba koguo niri miena iri nayo niyo ikoragwo the depressive part niyo itagwo depression koguo bipolar na mwena wa gukorwo mundu ethi niguo tureta depression na depression ri tutingiuga ikosagwo ni kaundu kamwe tondu ni ikosagwo ni tumaundu tuingi muno tutingiuga ati mundu aria giki gikamuthukira kana iguo ukamuthukira ni tumaundu tuingi muno tucungagiriria mundu gukorwo na depression undu wa mbere ri ni ndakwariria ndakwira uhoro wa kana ge kanini kana gaka ri ni gakura thiini wa mazingira matari na wendo na matari na ringi wiguano ringi ni kundu kwina haro ringi ni kundu karahurwo ringi ni kundu gataraheo kiria karabatara mwana uyu ndari hota kuga uria araigua na ta mundu ri twi part igiri ithatu cia meciria-ini kwi maundu maria tuigite na handu na thutha wa hakiri citu tutahotaga kumarehe utheri-ini na ihenya na he maundu mangi me gatagati nimo twitaga unconscious maria tutahotaga kurehe na ihenya he maundu mangi mari handu o thiini wa meciria
tumetaga hau tuhetaga subconscious maundu macio ungienda ri kumarehe ri ni ukumaririkana na ihenya muno na hakiri maundu maria mari very conscious ati ni turahota ku interact na mo hindi ciothe riu ri kana karia ri kaigaga maundu maria hakiri-ini hau tureta unconscious unconscious kamuhuko makaigwo magaikaraga makiigagwo hau riu riria mwana uyu agakura ri ni akanjia gutauko akinya miaka 12 miaka 13 ri ni akanjia kwiyuria ciuria ni atia gwathiaga niki giatumaga baba ahure mami na riu ri kanga karia tondu ari ona kore gakanjia kururumuka gakambiru gukora mwana kana hii mwana uyu ri ni experience ire ni onire aciari magitigana na riria matiganire ri effect iri ari mwana ndahotire kuga niguo ndiraigua koguo agaikirie haria riu ri ugakora ati hindiri agimara ri nirio anjia kururumukia maundu maria tondu mariho na ndaramenya ati maundu maria nimo maramuthumbura tondu ndamoi na riu monekanaga behaviors ini kana mitugo-ini ringi ugakora mwana wa miaka 12 ni aranjia kura thukuru ugakora mwana uria ri ringi ona ni anjia kuingirira drugs ukarigwo niki na mwana uyu ni areretwo wega muno ni cucu no andu matiramenya cucu ri ndari we ari arere mwana uyu mwana uyu ari arerwo ni muciari wake koguo ugakora ati maundu maria ma childhood experiences ri kana maundu maria mwana agereire ri ni undu umwe ungi cause depression riu tugate uhoro wa gukorwo ringi ni ari mazingira matari mega kana ringi ni kwari na divorce kana ringi mwana ni akwirirwo ni muciari kana agikwirirwo ni mwana ni mundu ari wa bata muno muturire-ini wake uguo tumaundu turia tuothe mwana agereire munini ni tutukaga riu kumu affect teenagers na ni undu wa mwiroreri ri mwana taru ni ndaigua ni wagweta maundu ma gukwirwo ni muciari ni tuonaga thaigio na kana kanini gakwirwo ni muciari wakora okay, I know it's a very wide topic. No tuona nginya let's say in the barrio kana kaune karathie some people ni marekaga kone the deceased angi matirekaga wagiriru hau ri ni gutuhutiria ni ndiramenya mathaa ni manini no ro ayo tuhutiria tondu it's a very new topic na ni njui hena andu mena ciana ikuirirwo ciana hiragerera maundu okay uria kuri ni atiriri wahitha mwana uria kwahanika ri ndunamuteithia no ungimuonia niguo kwahanika nerwo niguo gwathi na muciari niguo kwakua tondu aingi maugaga atiriri athi kwi Ngai koguo mwana ucio no develop bitterness nene muno na Ngai Ngai aroire kai Ngai muru ati aroire mami niguo na muranjira Ngai ni mwega koguo ri kwira mwana uyu mari na kuhuthira ciugo iria ciri cio ri ti kumwira ni arathire matu-ini ti kumwira ni atia ni kumwira mwana mundu ucio ni gukua arakuire niguo na kwa ndagacoka na ndagoka ringi ciugo iria ri mwana ucio ni aguci kuwa agikinya teenage hindi ria areelewa maundu ona mwana wa miaka 12 ni akwerewa maundu ni akuhota kwerewa niguo gwathire na ndaka ya mundu amwire atiriri mwagire kunjira niki mwahenirie niki koguo erwo mari niguo kwagiriire no nyonaga ringi kungi andu ni meragwo na tiga kurira tiga gwika atia wiyumie ona eheriai mwana hau nona riu undu uria ri ni kaundu-ini kari urekira kaundu karia haria meciria-ini maria waheta unconscious riu maigwo hau ri mwana ucio riu ni agatheruka maundu macio muno mothe na korwo ni develop a lot of marakara na kwimena na kurigwo niki giatumire ngahenio na ciuria ta icio ciana nyingi ni ciuragia muno ciri in the teenage cigakiuria niki giatumire henio na maundu bado mariri let's say there is domestic violence maundu macio no moka kurumuka mwana hindi ino ni ati ataru tuge domestic violence ni it's also a topic ero topic ina sub topic nyingi muno but hindi akoraga na domestic violence muciari ri ageirwo gwika atia guzuia tondu maundu mano makihanikaga hindi o marahanika ri what is mzazi anafaa ageirwo gwika atia go prevent mwana uyu kana ciana ici irona maundu maya riu ri hari triangle tumetaga triangle na triangle eno ri
iri na muciari aciari eri na uria gwikaga ri aciari eri nigetha mahote ku deal na stress ciao cia gukorwo mena haro na ringi ni maratigana ri mageragia kurehe mwana thiini wa undu ucio ringi okorwo ni muciari wa mutumia ukaigwa kiuga atiriri ndikareka one mwana koguo mwarehe mwana atuika kiharo ya haro yanyu na koguo ri uri ngiuga ni atiriri reke mwana atuike very neutral ati ndaraingirira haro cia mamu wao kana cia baba wao no aroyo eta mwana reke arorwo ni muciari wa mutumia eta muciari wa mutumia na arorwo ni muciari wa muthuri eta muciari wa muthuri koguo ndakandinayo opportunities icio ni tondu andinayo ri onake no arona uria kurathi na mbere na ni aku develop bitterness icio na kura ni agakura mwana ringi very violent na mwana uri na matuko ya maingi muno ma muturire na kaundu kamwe ri wagiririo andu othe magirire mamenye ni atiriri atiriria mwana uyu agimara ri kwaya gukorwo ti kuhurana akahurana uri onire gukihurwo gukihuranwo ahota gukorwo ni kaundu kangi tondu mentally ni arwaririo na riho ndio meciria make makuraga koguo maundu maria maingirire meciria-ini make ri ni maundu maria matagirire koguo ri ugakora ati mwana ucio ringi ni waigwa ni ingira into addiction tadu ni tuthiaga nginya rehabilitation centers ugakora andu ayo othe ri maundu maria marario horo wamo maria matumite makorwo into the addiction marakwira atiriri nie ri ni kumenwo ndeiguire ni menetwo nie ri ni aciari akwa matiganire nie ri ni mami utari wa njira baba no na riu maundu macio mothe ri ugakora atiriri mundu uyu ri gukunywa njohi kana kunywa bangi kana kunywa kiria giothe aranywa ri no kaundu ga kuhumbira thina uria wa agire wow ina topic ni iraihire kumana na hau riu twagikinya ri ndirona kiuria kingira ndi kana ndira get out of topic tafadhali itikire kujia tonje ndekati nyingi uhoro wigie riri ni wagweta ati mamida nyonagia baba nyonagia mami it's very common na ni urumuno tugwete na twage kwaririria maundu ma magutwika ati you know nowadays kuna maundu ma single parents na tutira makodem tondu maisha ni mao hihi gukorwo ati nigwa mundu ni agiria the other parent one ciana kaundu kau how does it go nigakoragwo na nigathia a long way ko affect muturire wa mwana baadaye na niguo ndauga atiriri tiga kurehe mwana atuike aihurie triangle ati ni ndimurakaru muno ni tondu wa baba wa mwana wakwa koguo ngumuherithia kugerera mwana riu wa mureherithia kugerera mwana ri uria guthiaga ni atiriri mwana ucio ri niwe umiaga tondu riu eri watuika so selfish weyenda wauga nie tondu ni ndakarite na ni andakaritie ri nie ndikumuhe kiria arenda tondu kiria arenda ni kuona mwana riu ri mundu uria umiaga ni mwana na teenagers makinya teenagers eyo age tumitaga ya kwimenya the identity stage mwana ucio ni rianjagia guthumbura muciari akamwira nie ri baba no na ringi muciari akamwira atiriri ni akuire ni aguthirwo ni rori ni aguthirwo ni kirori you know riu ri wamwira oguo ri mwana ucio ni akinyaga handu agathia agiethaga tondu no aragimara na ni akwenda kumenya hari ungi ukumwira uhoro wa muciari ucio akarakara muno na arakara ri ugakora muciari yani mwana ucio niwe uraumia koguo kaundu kau ni gakuagwo na nikio ndauga atiriri one of the major cause ya depression ni childhood experiences yes kuma o haria mundu kiambiriria uri okana riu ri ni tuthiete wega fiu I don't want to lead you on in this topic ndirenda utuhe hau go interject kana ciuria riu ndisa wanginya hau okay so tuga iyo ni childhood ni yo twatandaura undu ungi ri ni life events life events ri ni kuga maundu maria marahanika muturire-ini wa mundu muturire wa mundu ri wi marungo na marungo maya ri o irungo ri riri uria rithiaga na mbere tondu mundu umaga riu wana-ini agituika kijana agacoka agagikinya nietwo mami nietwo baba agacoka ni akura riu guo riu maundu-ini muturire-ini ucio wothe ri kwina maundu maingi muno marahanika na ni ukinyaga handu ugakora atiriri ringi iroto iria wari nacio ugikura ri ni wagite gucihingia
ni wakinyia miaka eho ringi ni watangetaga ukauga atiriri gikinyia miaka 30 ri ni ngenda gugakorwo na kina na kina ni ngenda gukorwo hikanitie na ngorwo na ciana no undu ucio ugakorwo nduhanikite undu ucio no ucungiririe mundu guingira into depression tondu ni anjia gwicokia na anjia kwimena no na tatagiriire koguo ri undu uria tugaga ni atiriri eka uria ungika ihinda riria riagiriire tondu waga gwika undu ucio ri undu ucio ni ugugukora no kuria wagire gukunjika niki koguo korwo wi munini na wagiriire guthoma ri na njariria andu aria marathoma na aria kwanja mahetwo opportunities tondu riu ri no kuria angita ithue ni ithue twehangiire kinya gwitwara cukuru no riu ri kuria angi mahetwo opportunity ni aciari mundu ucio ni ararihirwo thukuru akarihirwo nginya hostel aria me college no urakora ati ona ndaingiraga thukuru ugakora mundu ucio ri ena raha ciake raha iria ri no igagucokerera na no ikuingiria into depression koguo kau ni kaundu kamwe gakugukora ati ndwakinyaniirie matanya maria wari namo ma muturire undu ungiri ungi wa live events ri nita rege gukwirirwo ona mundu mugima ukwirirwo ni muciari undu ucio no kuingiria into depression kana ona kugia na murimu tariu twina mirimu chronic diseases mirimu uguikara nayo kwa kahinda kanene riu ri mirimu teyo ri no itume mundu ingire into depression tondu ndari areitikira uguo niguo kuri kuri no horo ninge nginya wa divorce ringi mundu ni ahikania ni matigana icio live events tondu tariu iyo mirimu mundu araikara nayo ni ukumi manage riu ku manage murimu ri ti kaundu kahuthu koguo ni kaundu kangirigiriria mundu kuingira into depression na to uyu murwaru nginya aria maramutikira kia tondu wakinya ni mundu wa cancer ri ni aritwarwo thibitari kwina resources irabatarania koguo na family ri ni ratuika drained koguo ona ya caregivers aria mararora mundu ucio ri ona ni magiriire kurorwo na gutikirwo care nginyao onao yes life events ingire ni ngugite divorce ni ndauga uhoro wa ona uhoro wa death ona expectations cia muturire ugakora expectation mundu ucio ndanahota gukinyaniria expectation iria kiri nacio yuko maundu macio mothe ri ugakora those things icio ciothe irahanika muturire-ini ni iratuma mundu ucio akorwo ari akiingira into depression tondu ndaramenya kana ona ndarahota guciprocess ringi undu umwe arahanika uyu ungi ukahanika koguo by the end of the day mundu ucio agakorwo atiriri maundu matirathii uria magiriire guthii the normal way we know koguo ni kuri na kuhata kuingi muno na kuri na mabataro ma kuhota kurora maundu maria koguo ri ugakora mundu ucio ndarahota ku make the ends meet koguo ugakora no akorwo naguo akiingira into depression yes twi hau ri ona ni wega tondu ndeto ici ciki mustri ona kuri ona cirathia na mbere nenda-ini cia kamwana fulani na no wega ndikagwete tondu ndakarehete haha cia mwana ki gwitwo Zebed namuonete Zebed ona nitwari na interview nake ni ndomuonie na interview nake na mundu witwo Kinyua iratu na ona ni eri na session yagirirwo ke yokite no ndimwetereire no session ni yarihirwo ni Kinyua iratu Maono Lads Limited wow director hari ari ngatho cia munya ni kurihira mwana ki ucio session na riri haha turari horo wa divorce ni tuonete kana kuringana na allegations cia riu mwanake na riu ni ukoretwo hi na ndigano weo also ni akoretwo akiuga ndari wira so haha kwaga wira go base na hihi expectation kana haria arenda gukorwo ari no ndari afu no horo wa ndigano na ciothe cia follow hau ha life events can we use this as a case study nundu wa mundu ungi nake uragirira maundu ta macio no hote ku decipher menye nete kurathi na mbere muturire-ini wa mwanake uyu tondu ndu makoretwo makiuria ciuria muno no njage kuga muno ciegie Zebed tondu na tutikiri twaikara thi nake tukagia na session na ona kono tugie na session ino njage kwaria haha maundu maingi kurora issue ya
ya allegations iria ikiriho ri gukorwo ringi mwanake ucio maundu make matirathie na mbere wega ri no kumucungiririe gukorwo ari na thina tocio wa meciria ndikwenda kuita depression tondu ndake assessetwo agatuika ni depression no akorwo ena thina kana maundu manjie kumurituhira tondu ni aragi uhoro wa ringi wira kugwa tondu riu no kwaga kufutwo wira no na kugwa biashara maundu ta macio mothe ni macungagiriria depression angigikorwo niguo ni mathiete through divorce ri uguo naguo ni undu ungi very major ungikorwo ugicungiriria kurwara kwa meciria tondu uguo tiguo atanyite no ni kwahanika na mundu tocio ri nigetha ahote ku overcome maundu ta macio ri one ni agiriire amenye atiriri ati hena process ithiagwo tondu muno kiria gikagwo ri ni ta loss ndiyo loss umetaga tena gikwe loss ni riri ni kurusi niguo ndegona githungu loss ni kurusi hathara riu riria mundu athie hathara ri kwi maundu maingi muno mokaga na wa mbere ri ni agaga gwitikira ni athiete hathara na undu mwega ungihota guteithia mundu riria athie hathara ni gwitikira ni ndathie hathara undu uria ungi aingagirira ri ni agiaga na marakara ataramenya kuria mauma matukuya maingi akarakario ni kaundu ogothe ona no arakario tu ni kuona andu akarakario tu ni ona kuona ona agithio uguo na njira eciria kaundu akarakara koguo aikaraga ta kabaruni kahuhitwo kangihuhuka hindi o yothe tondu uria akuanitie matukuya undu uria ungi ri ni ingagirira kindu gitagwo bargaining gwicurania ikungiagirira ikungiaga kwagirira riu ecurania maundu maya ri of course kaundu kau ni kamuheaga hope tondu ni anjagia gwiciria anga no gutuike anga no kwage gutuika no kwaga gutuika ri mundu ucio ri nirio aingiraga into depression riria riu maya hit on the ground aja kumenya atiriri nie nima ni ndateire wira kana wira ni waguire kana undu ni wahanikire na gutiri undu uracenjia ni twandi na mweri umwe gutiri undu gucenjetie koguo ri mane anjia kuingira na anjia kuingira ri mundu ucio riu niho athiaga haria thi athie thiri agathie to the depression part of it na riu hau niho either tuitua okire athie na mbere ama ikare hau okire athie na mbere kana aikare hau uguo bado itua rirauma okure we itua rikuma kwi mundu no riu ugwati uria uri ho ri ni ati andu aingi matikireire uhoro wa counseling na kana uhoro wa mental health na ni uhoro wa bata muno tondu ni urabatara guteithio kuma haria nigetha ona wauma ndugacoke ho ona korwo ringi no urikiririkanaga ri ni kironda riu giki ni ta kironda ni toria mundu angiguthwo agie na kironda kuguru riu giki ni kironda ki meciria-ini na ki ngoro-ini na nigetha kihone ri no nginya kirigitwo na kwaria uhoro ucio guteithio ni ati ugwika nigetha ukinya handu uge ni ndetikira uguo niguo gwathire na riu ni ndihariirie guthie na mbere nona koguo ri tukihuthira case ta iyo ri maundu maya mothe nigetha mundu uyu atuike ni ahona ri no etikirire uguo niguo kuri riu anjiriria from the point ya gwitikira uguo niguo kuri hau naho ni anjiriria a new chapter yes accept situation accept uria kuri no matter how hard it is it is the reality riu twi hau ri no wega riu ndi maitho-ini ma mwiroreri riu ni wakinya hau ni wetikira riu ndirenda wire mwiroreri atiriri mundu ahotaga atia gwitikira how do you accept nigetha ugakinya gwitikira ri no nginya werewe maundu maya mangi mothe ndauga werewe gutuika kurakara ni sawa mundu ni arakare no ngo handu kurakara kuu atia niguo
deny ni sawa no nginya mundu a deny no go handu ku deny ku atia riu haha ni counseling yukagira ugateithio ni counselor akamenya wiha mwaria nake ni akumenya kana we ni kubagaini urabagaini kana ni kudinaite kana still all the way into depression ni aguguteithia menye riu agakikuok muka tembea nake kana muka thie nake nigetha ahote guguteithia riu ukinye to that acceptance tondu wakinya hau acceptance ri already riu ndu ni kironda kiria kirathambio gikarutwo ruo mundu uri akarira ni maundu maria mahanikite ona kurira ni kwega muno kurira ni very therapeutic na gutheka pia ni very therapeutic koguo riria mundu ucio arari oguo ri na kwaria pia ni very therapeutic koguo riria ari oguo ri ni rikinya handu kironda kiria kianjie kuuma gituike ska kana kirema yatuika kirema ri ni ari kionaga no ndari na ruo nakio koguo agakinya handu riu akajia kwa advance kwa defense ni guthie na mbere na kajia gwetha muturire ungi koguo ikoragwo tari ni guikuruka kinya to depression then accept ya kwambata ri waga ko accept ukamiingira yes riu ni twariririe horo wa riri how ure mundu aingiraga ukumenya ati ari nayo signs to ni njui akenya thaici mena stress na hihi ni maragerera maundu na matiui alafu therapy sessions ni ikona goro ni ire goro ni njigua andu magiteta muno uguo ni wega ututware riu hindi yo riu do na accept na accept it urambia riu ukiambata gucokereria muturire waku riu do na accept ni agutamura gukwambia ati no kumenya ati wagia na depression ri undu wa mbere ri mundu cio alusaga interest na maundu bari arendete gwika muno mundu ucio ringi ni arendete gukorwo into the out there socializing akeherera mundu ucio ndakwenda riu na ndarenda kuona andu arenda guikara wiki okorwo ni kio arari ndakio nginya wira-ini ri agatigana ni atiganiria wira ona ndarenda gukira kiroko arari nakio muno no undu ucio riu ni waeherera uhoro ucio ugakora nginya ringi ona kwibanga ri nona hari uraikara ugakora ona ndari na shughuli ona gwithamba to nginya ugakora riu ni mundu watuika mundu urari mutheru muno ugakora ona gwithamba ni aguikara ona ndarethamba ni agia giko koguo ri maundu maria arekaga na maramuteithagia muturire-ini ri matiriho then ri ni atuikaga irritable ni kuga atiriri no nguhutie wicirie nyuma na ni aingi ujokerere na ringi na ciugo kana ona guthe mundu ucio tondu ni uratirigwo ni tumaundu tunini muno ringi ni werwo kaundu warakara kurakara na ihenya nikuo kutuika irritable na anga wina anga nyingi muno koguo ri we urathie no wina marakara ona no wirwo kaundu no cokie rudi muno ugacoka ugakorwo na ringi nginya outburst uraririo kaundu no ringi we ni umire njira-ini uhoro ucio kwiragwo koguo no kwaria uraria na maundu maria uraria ri uraria ringi ukiblame andu angi na uraria ringi maundu matariho koguo kaundu kau onako no wone uguo arafu ni ndauga uhoro wa ringi mundu uyu ni withdraw kuma kuri andu arenda kwikaria ri wiki arenda gwikara tu arika ndarenda maundu mandu uhoro wa riri turi hau ha riu hindi no mundu aingira depression ni wega tuhutirie uhoro bado wa riu kwi andu mambagia kuhuthira indo andu anao makohi makigeria riu ku how connection between drugs na depression thini wa brain ri ni hari nyamu itagwo dopamine iyo riu ni githomo-ini dopamine ri ni hormone irutaga kuigua wega tariu ungiria irio ri wahuna ri ni uiguaga wega na no wende kuria ringi riu ri mundu uyu hindi into depression ri na kuigua uru gwake ri angicungiriria athie anyue njohi aigue ni aka meciria make na igua kaundu kega muno koguo njohi iria ni ya cover uria mundu uria kuiguaga koguo ria yeka ri ni go suppress uria mundu ucio kuiguaga ya produce
hormone iyo na koguo ri nigetha ofeed hormone iri riu ya kuiguaga wega ri mundu uyu agathi na mbere na kunywa njohi aguthie na mbere na kunywa yes na riu athi na mbere na kunywa njohi ri ugakora mundu athire kunywa akira ni kurakara ngurakarite ni kuigua kuiguaga uru muno akinya handu akora akugeragia kunywa ri ni amuhuka ngira into addiction ni atuika addicted tondu riu ri ona nginya low self esteem esteem yake ithi muno koguo na ringi andu aria arathi gwetha ri ni andu aria hihi marafuta bangi nginya na kuunja koguo ri akairwo ungigucia no ri ni ukuigua wega tiga kwenda kuigirira meciria maingi muno no ndineheria thina uria mundu ucio naguo koguo the connection ya depression na drugs ni haria drug ni rehaga ka feeling kega gagakuneka ri mundu uyu ni akwenda kunywa no o uria mundu aranywa dawa iyo no gwiri na effect koguo riri arikinya handu ati ni atuika addicted riu tiwe urenda dawa kana drug ni drug ira mwenda koguo kanja kumutwara na nirio tugaga ati mundu ucio ni ingira into addiction niguo yes ndore kiria kiu ni undu wa riri kwina nyamu yako tugithie na mbere social media andu marauga ati kwa andu maturaga irafu remwe hwaini ati ndo cio andu acio mena mbeca muno but in real sense kurigana report yo gwatuika ni andu maragerera maundu na riu ngwiciria uguo wagitwira mathiaga gu suppress nima na riu suppress yo ni wega kana wagirirwo heal ni ukahiru no suppress nginya heal riu ri ndungi suppress yo heal tondu ni ta gukaba wa kaba karonda na nguo ya white gatikoneke no bado karioha hau koguo ri gatirigwo ri no kariuraga koguo undu uria mwega ni atiriri ni kuhihinya mahira makironda kiu kia ngoro maume mothe nigetha mundu ucio ahote gwika atia kuhona koguo gu suppress kana kunywa njohi no kuongerera mathina mangi confront maundu macio meho na uhote kwaria uhoro wamo mariririe etha mutarani ugutara amenye kana arie mwarie nake aguteithie uhote kuhia tondu ona kira ringi gitumaga andu mage kwaria muno ri ringi ni tondu wa gwiciria ndera andu aitu uria kiria ndiragerera ri ni makundwira cira koguo ri etha mundu utakui mundu muguikara nake umuhe uria wothe ungimwira tariu naria mokaga gwitu mokaga makauga atiriri ngukwira undu wothe tondu na ndauma handu njui koguo mundu ucio na confidence na ati ni eguteithika na nikio na riu of course no ria tugikaga ri tutire hau tumajaji twi hau tumateithie apart from maundu macio riu wakindariria ri ni ati ungi mundu angimenya na depression riu ni undu wa maundu maya mothe mundu akuite ri mundu ni acokaga agakinya handu akanja kwinyarara akaga kwiona ukonaga mundu urari na muturire tondu nigwirie ndakwira atiriri mundu ni akinyaga handu okorwo ni wira agatiganiria okorwo ni maundu mari arekaga ndarethamba koguo na riu kuria andu aria arathiaga nao ri ndarithiaga nao ni a withdraw so riu anjagia kwinyarara na kwimena na haria okirira ri akanja kwiringithania na andu angi yes na riu anja kwiringithania na andu angi ri riu undu uria no urongerera thina wake tondu aroraga akona atiriri fulani ri na twatwaranaga nake ri ni athire mbere muno ni adigire na nie ri ndio haha na riu ndire na mucie ndire na kindu ararora akarora murata weri family yake ni thire na mbere riu anja gwe compare uguo ndari hota kwiri correct kana ndari hota kwiyungania ahote guthie na mbere nego arafu ri kwina uhoro ungi uhoro uyu wa social media hihi mundu maundu maria arona social media no matuke makumurehera riu depression ta icio ndiratheka tondu ni ndirite na andu aingi me thiini wa social media na andu aya ri magoka magakwira atiriri nie muturire wakwa wa social media ri na muturire uria nduraga ri ni indo igiri ngurani na koguo ri
mundu ngi nake wi kuria wi nyararite ri akarora akauga atiriri ni ngwenda gutuika ta muhia kuringana na uria muhia aroneka urona no agakorwo atiriri mautimo maisha ma muhia na ndirakuhuthira just as an example timo maisha ma muhia ni muhia ni ari maisha mangi koguo riu uri agakora atiriri ni aratengeria muturire wake muno ugakora ni arenda gwika maundu o maria mothe angika nigetha akinyire mundu uri onire social media na nikio rakora atiriri ona tari nginya iritu a college sorry to say rimwe na nimekoraga makiingira mitego-ini nituiguite mitego-ini ya andu mari also na mathina ma meciria makuragana magaingira mitego-ini yao tondu ni maratengeria muturire maikare maugaga mundu fulani niwe role model wakwa tondu mamuonaga social media no matimoi na matire maikara thi na mundu uyu koguo ri ni maratengeria muturire no ndui mundu uyu nikiekaga nigetha ikare muturire uria araikara no gukorwo ringi athiaga akahoya akehura mbica no riu ri ugakora atiriri akoya gikari akahura V8 no riu aikara muturire yani araikara muturire uria utari wake no riu ura compare muturire kana urenda role model uratura a fake life ukanjia gutengerania nake riu geka maundu kana ona undu ucio ugakuingiria into depression tondu riu no anjirie gutengeria maundu uria matagirire gukorwo yes koguo reke ona tukihuthagira social media ri reke tutuike very careful tuitikire ithui ni ithui nie ndi nie na ndingihana mundu uria ungi tondu riu nie ndanjia gwi compare na fulani ri ni tugute mbao niguo wow ndihoke mwiroreri hau ni anyita muno makiria tondu mano maundu maragituhanikira guku nenda-ini na nginya society-ini riu tugithie kuinekiriria ri na ni njui maundu ni maingi tungiaririria ni tugucoka rita ringi mwiroreri na ritike gutwandikagira ciuria hau mwena wa comment section ni tukiriria uhoro wa depression uria ungimenya uria wi nayo maundu maria mangi kuingiria ni njui I think ni tu exhausted maundu macio mothe riu ri ndira turiria atiriri riu wi nayo ni ya gutamuna na ni wamenya kihonia niki riu ri kihonia wa mbere nyambe njugi atiriri depression ni iri levels na tugaga andu othe mena thina wa meciria no levels citiganite levels citiganite koguo kwi mundu wina level ya thi kwi mundu wina level ya gatagati na kwi mundu wi level ithiete muno uria wi level ini iri ithiete muno ri ucio angiteithika angionwo ni mundu witagwo psychiatrist psychiatrist ni mundu uria uteithagia andu na kumahe dawa tondu ni thiete muno ni gukinya handu nyuire dawa ni ukumenyuira dawa citagwo depressant no nayo tondu dawa ti kuhonia rahonia ri dawa ni gusuppress pia suppress ri no nginya urigia na kindu twitaga talk therapy talk therapy ni utwikaga ugaikara thi na mundu mukaraniria mukerana agagigutariria ni atia kurathi na mbere angikorwo ni mundu urahota gu comprehend maundu uria marathi na mbere na riu kuma level wege ya mild na mundu tari moderate you know na mundu moderate acio ri kwaria maundu maria aihuritie ngoro ri no mateithie muno undu ngiri tiga kwenda guikara tori wiki thi yothe ikarania na andu socialize with people tondu ni wajia ku withdraw ri wa withdraw ri urionaga no we wina mathina koguo no wega mukaranagiria na andu aria muna ukamenya ati mathina macio to we winamo tiga kurira andu undu uria ungi ni atiriri tondu one of the symptoms itana kwira ni ati undu ucio ni affectaga gukoma kwa mundu no ka affect nginya kuria kwa mundu koguo ungiona maundu macio ni manjia kuhana tama kuingirira ri etho teithio no teithio ri ungiteithia ungietha etha mutarani muikare thi mwarie nake mwaranirie nigetha kwira atiriri thina waku ni uyu nguhe mufano ri he mundu wokire rimwe no ka ndoi thina wake ni uriku no riu okire tondu we ni aranywa njohi na akanywa dawa ingi na riu ni thina no ndaramenya niki kiratuma anywe na ndaramenya niki kiratuma eke atia ahudhire indo icio ingi
na twaria ri tukirealize ni aremena ni kwimena aremena okay na na tiki kirato memene ni tondu ni are compare na andu angi in fact no mundu wa social media na ni are compare na andu angi muno na ningumwirite ninguheana example yake nigetha kwa dira breach confidentiality ure na kijira ni sawa ngikorwo ni example na of course dirake mutajari eguteithia andu ni sawa riu twalora twamenya nikiri kana twa walk na keri ni amakire muno kumenya ati ena low self esteem no we onaga tondu social media ni arariria andu ena followers ingi no riria acoka nyumba wiki aiguaga so empty aiguaga ndina gathina no ndaramenya ni gathina kariku riu nigetha suppress gathina kari ari akianjia kunywa njohi na akianjia kunywa bangi riu riri ta on nirio riu akionire riu no nginya thio na getho teithio at least ni akenire to ni amenyire kiria ako yes na riu ri iyu tori muthikagiri maundu maingi muno ri iyu mutiritagwo no a good question ithuĩ rĩ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo supervision ndũngĩkorwo nĩ ũrona clients na we mwenewe ndũrathiĩ gwĩka service no nginya nayo ũkorwo nĩ ũrekwo service so nĩ tũkoragwo na supervision twĩta counselors tukaikara thĩ of course tuka present cases we don't present people we present cases na tuka download no rĩu ona mũthomithĩrio ũrĩa tũthomithĩtio rĩ nĩ tũhotaga kwĩ disengage na maũndũ ma andũ tutisympathizaga na andu tuempathizaga na andu gusympathize ni kuiguira mundu tha kuempathize ni kuimagine uria mundu ucio arauga koguo muthomithiri uria tuthomithitio ri ni ati tutiendaga gukua maundu maru mirigo yo muno ati ndikuhota kuria tondu ni nyonire client fulani ni tungeja kuingira hau ri ni tukuremwo guteithia client koguo no nginya twihe tukorwo na space ati ni wewe client na ni ndi mutarani mundu tani wikaga interview tondu andu mokaga ha makarira muno ri can that thing affect me ngore ndirakuwa mathina ma andu acio kana ijagirwo ku emphasize njage gu sympathize yes tondu no ukue maundu macio tondu already nona tugire maundu maria tuiguaga ri na tuonaga ri nimo maingiraga hakiri-ini citu na no matu affect na nikio na ithu turathi supervision tondu twi maundu maria tuthikagiriria na maundu maria wira uria turutaga no matu affect koguo onawe no wega muno ungikorwo ukikaraga ukidownloadaga maundu macio nigetha uhote gukorwo uri effective thiini wa wira waku yes couples tondu couples no aje ni ukona uhoro wa kwariria nginya couples na ayo magakiaria no kamenya nginya mathina maria mena andu eri maguikarania ri magirirwo guthiaga therapy sessions au ndiroria nginya kiuria ndireyuriria nginya ni magirirwo guthiaga session after kahinda kaigana atia na mangimenya atia mena mathina uhoro wa couples ri uhoro wa couples ni mwarie muno tondu ni maundu maingi muno magiriire gukorwo makirora na tutikuga magiriire guthie sessions kumari but counseling yotogo gwirire ni ya mundu wothe o mahinda mothe tondu every stage ina maundu mayo maria mokaga koguo ti hindi iria meka maundu kana riria makinya handu majia ni ma blow out nirio marathi gwetha uteithio no mathie nginya meke assessment ni haturi communication itu ni njega kurera gwitu ni kwega ni turaraniria turahandu maundu atia ni turaiguithaniria riu gwika assessment mweka assessment ri mukamenya kaundu gaka ri tutirathi na mbere wega tutirathi na mbere wega ni turabatara kuthondeka riu ri na mutarania gukimuteithia mwire no tuthi session ithatu arafu tweke review later yes koguo ti ati ni hindi riku it's a continuous thing. Everyone needs
counseling. Mundu wothe ni arabatara counseling. Ndikioke couples ya maturore makigwa ndeto yo na riu tugwitunikiriria ni undu wa matha no ni tugucoka ringi na ringi mutorekire ciuria mwena wa comment section, and of course muthi tugire tukwariria ndeto cia ugima mwega wa meciria kana niyo yitagwo mental health na githungu. Riu tugithi kurikiriria ri thengiu muno ni undu wa guka ni ndo twire kuri ukoragwo utuhe namba ciaku cia thimu ni undu wa mundu ngucia ni nginya na thimu no mwaranagiria na andu. I think riu tutaririe workwise kuria wonekanaga namba ciaku cia thimu twiturikitie. Okay, thank you muno. Wa mbere ni twikaga kindu gitagwo online sessions haria turaria na mundu tutikarite uguo tugikarite koguo ni twaragia na andu mari online na andu mari nja ya bururi koguo ni tumekagira sessions. Arafu ndungi ni no tugikaga physical ya hapa kwa hapa. Ungienda kunyitana na ithuĩ kana ũkĩenda gũtũnyita namba citũ nĩ 0712 63 7838 0712 63 7838. Twĩ kũrĩa taũni building ĩtagwo Southern House. Ũngĩũka kũu kana ũhũre thimũ nĩ tũkũbook na ndũkaga ũgũka no nginya ũbook mbere na arĩa makĩrĩ hihi mwena wa Kiambu ona Limuru harĩa not Limuru but Sabezi nĩ tũrĩ center ĩngĩ hau center handũ twĩtaga Sabezi. Yes, pale just opposite Sigona Club. Ndahona ni hari ni turi na center hau. Yes, koguo ungitwenda tuhurire thimu ni book session ni tondu nduguka tuge ni tugukuona tutari ready. Yes, no nginya to book nigetha at least to create time for you. Yes. Charges kana marihi mahana atia yego simune thogora ni mubashirire ndika no disclose haha kana mundu ekwenkaya hindi arabook. Okay, ikoragwo ona ngigutumira whatever we have ni kindu ki written. So koguo ti ati ni kindu tuku negotiate muno na consultation ni twikaga na 1500 consultation na session ni twikaga na 3000. Okay. Yes, session ni imwe. Yes. Wakigwa mwiroreri thogora ni mubashirire maronekana kuria mwena wa tauni nyumba uga iretwo Southern House na hare mwena wa Sambezi mariona center igi ya guthondekwo hihi kana kurorwo kana guthurimwo ugima mwega waku wa meciria. Namba cia thimu ciake ni ici urona haha harie ha screen-ini na riu ugutuhe parting shot kana ciugo cia muico tugithie kurikia. Okay, my parting shot igukorwo ri ati ukimenyerera magego maku ukimenyerera njuiri yaku ukimenyerera uthio waku na mwiri waku wothe ndukariganirwo ni kumenyerera meciria maku tondu meciria maku nimo makuhota guguteithiriria gwika maundu maria mangi mothe mangikwo ni mwiri waku. Thengiu muno na Ngai aromurathima. Na thithu kuga thengiu muno ni undu wa guka ugithie na mbere gukinyitirira ku ni kunyitirira bururi tondu moment andu magithie ma labs mathie andu ma nginya gutuika mundu ani agurukire no anjira ciambagiririo ro guku no anjandika gwe kuguruka tutiukaga andu ni magurukite tukaga andu mena murimu wa meciria kuguruka no kurehe stigma muno na tiwega ku intimidate andu ni undu wa mathina maria mena mo niguo riu no muranyitirira bururi gutigirira andu maikara no gima mwega wa mwiri na themo mena gima mwega wa meciria no go me productive inya mawira-ini na no go me ikara makenete nginya hiko-ini. You are doing a great job dina mbere kuruta wira mwega mwiri nawe otoria twikaga kama kawaida mwitikire gukinya kuu we uraigua ta wina maundu marakuhatiriria we kihiko giaku ni uraigua ni kirituhire ni urenda handu unge open up namba cia thimu ni icio twekira hau screen-ini yaku. Njitagwo muhia wa maingi until the next time, bye bye na wapenda sana.